Kwagĩrĩire tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgooca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, o na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, muuge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ wa tha mũno, nĩ tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, o na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ wee, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu, na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũro rĩgoocagwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo, tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, o na Mũriũ, o na Roho Mũtheru, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kwaya, mũtũtongorie na Venite ya 95, thaburi ya 95. Tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩi tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, o naguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, o na kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangenirie. Ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka mĩrongo ĩna, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ Njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ, ithomo rĩa mbere rĩthomwo. Mwathani arogocwo kanitha. Mwathani arogocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere Mwathani arogocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Athamaki wa kerĩ, Athamaki wa kerĩ 20 Athamaki wa kerĩ mĩrongo Athamaki wa kerĩ, sorry, 7. Athamaki wa kerĩ 7, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 452. Mũkũnjĩtĩkĩria tu njoe macicio. Hau Athamaki wa kerĩ kwanjia 7, angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, ta igua uuge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkĩendagio cekeri 1, onacio ibaba 2 nene cia cairi ikĩendagio cekeri 1, o kũu kĩhingo-inĩ kĩa Samaria. Nake mũnene ũrĩa mũthamaki etiranagia na guoko gwake agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ-rĩ, anga ũndũ ũcio wekĩka? Nake Elisha akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩũkawĩonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. 3. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩa itũũra-rĩ, harĩ andũ 4 a mangũ. Nao makĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ, tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Tũngiuga ũũ, nĩ tũgũtonya itũũra, ona kuo kũu itũũra-inĩ-rĩ, kũrĩ na ng'aragu, na no tũrĩkuĩra kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio, gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata. Nao matũhonokia tũtũũre muoyo-rĩ, tũgĩtũũre. No matũũraga tũgĩkue twehere. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ kĩa Asuriata. Nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata-rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Nĩ ũndũ Jehova nĩatũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrurumo ta wa ngaari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o taarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, he, mũthamaki wa Isiraeli nĩatũhakanĩrĩire harĩ athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. 7. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao, onakĩo kĩraro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ, magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a mangũ makinyire nyumĩrĩra ya kĩraro-rĩ, magĩtonya hema ĩmwe, makĩrĩa irio na makĩnyua, magĩcoka magĩkuua betha na thahabu ona nguo, magĩciruta kuo. Na magĩcirutĩte kuo, sorry, reke tũcokere hau. Magĩtoonya hema ĩmwe, makĩrĩa irio na makĩnyua, magĩcoka magĩkuua betha na thahabu o na nguo macirutĩte kuo, magĩthiĩ magĩcihithia. Ningĩ makĩhũndũka, magĩtoonya hema-inĩ ĩngĩ, makĩruta indo ingĩ kuo, magĩthiĩ magĩcihithia. 9. Magĩcoka makĩĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũtireka wega. Ũmũthĩ-rĩ, nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega, na ithuĩ no gũkira tũkirĩte, no gũkira tũkirĩte ki. Tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa-rĩ, ũũru nĩũgũtũcokerera. Tondũ ũcio, rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. 10. Tondũ ũcio magĩgĩthiĩ magĩĩta aikaria kĩhingo kĩa itũũra, makĩmahe ũhoro, makiuga atĩrĩ, tũthiire twakinya kĩraaro-inĩ kĩa Asuriata, na atĩrĩrĩ, twakora hatarĩ mũndũ o na ũmwe, kana mũgio wa mũndũ o na ũmwe, tiga o mbarathi tũkorire ciohetwo, o na ndigiri ikohwo, o nacio hema twacikora o ro ũguo o ta ũrĩa itariĩ. Nao aikaria acio a kĩhingo magĩkĩanĩrĩra makĩheana ũhoro ũcio kũu nyũmba ya mũthamaki. 12 na nĩko ka mũico. Nake mũthamaki akĩarahũka o ũtukũ, akĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, rĩu nĩngũmuonia ũrĩa Asuriata matuĩkĩte. Nĩmoĩ atĩ tũtirĩ ahũthũ, na tondũ ũcio mathiĩte makoima kĩraaro-inĩ nĩguo makehithe na kũu gĩthaka-inĩ, makoiga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mariuma itũũra-inĩ-rĩ, nĩguo twĩmagwata mĩgwate, tũcoke tũtonye itũũra. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Ngai amũrathime. Kanitha tũrũgame ithuothe nĩ ũndũ wa anthem witũ, stanza ĩmwe na chorus. Kwaya. Mungu Baba wa mbinguni, kwa heshima umetuwezesha kufundisha ushirika mwema, kuboresha kanisa lako Bwana. Msingi wetu kweli uko imara na imani ya Kianglikana, utujaze Roho Mtakatifu, tusimame imara kwako Bwana. Tũgĩthomerwo second reading. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka Ahibirania 11 kwambĩrĩria hau 1 nginya 12. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1369. 1369. Tũthomei. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithagia andũ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma, na nĩguo wĩ kĩhooto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri arĩa a tene nĩmagĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia-rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itathondekeirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ o ho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Habili nĩarutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩoimbũrirwo atĩ aarĩ mũthingu, nĩ ũndũ Ngai nĩaheanire ũira nĩ gwĩtĩkĩra maruta marĩa aarutire. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake-rĩ, o na aakuire, no aaragia o na rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Enoko nĩeheririo ndakanakue, na ndacookire kuonwo tondũ Ngai nĩamwehereirie. Tondũ ataneherio-rĩ, nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩakenagio nĩwe. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩatũire ho, na gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩatũire ho, na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Nuhu aataarwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa maũndũ matarĩ maroneka akĩmwĩtigĩra, agĩgĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake. Na ũndũ wa gwĩka ũguo akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩkĩahĩtĩtie, nake agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu ũrĩa uumanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa eetirwo, agĩĩtĩka akiuma kwao athiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha gũtuĩke igai rĩake, agĩkiuma kũu atooĩ kũrĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo e mũgeni, ta arĩ mũthamĩri kuo, agatũũra mahema-inĩ me hamwe na Isaaka na Jakubu, o arĩa maarĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro o ro kĩu, tondũ nĩatoonyete kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu, o rĩa mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia o nake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte, nĩgũkorwo nĩatuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokwo. Na tondũ wa ũguo gũgĩciarwo nĩ mũndũ ũmwe, nake no ta arĩ mũndũ mũkuũ, andũ maingĩhĩte o ta njata cia igũrũ, o na ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kanitha reke tũrũgame na igũrũ. Tũine rwĩmbo namba 47 iria njerũ na namba 38 iria ngũrũ. Ngai haha na nĩekwenda. Kwaya. Nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ othe nĩtũhoe, tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya, tũrĩrĩ kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya werũ, Ngai haha hamwe naithuĩ, andũ atheru, andũ othe nĩtũhoe, magene ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, tũrĩrĩ kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya werũ, Ngai haha na nĩekwenda, tũmũhe ngoro citũ, atũiyũre wendo wake, na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya, tũrĩrĩ kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya werũ, Mwathani rĩu tũime, nĩtwehia harĩ we, igũrũ rĩrĩ irathimo, tũiyũrĩre ngoro, tũrathime twakũhoya, tũrĩrĩ kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe Tũrorete mũtharaba tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, ũrĩa waciarirwo mwĩrĩ wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ arogocwo. Ihoera Mwathani twĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima aramati aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makĩrĩte kũmenya kwa andũ. Itĩrĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ nũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ nũriũkio waku. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai witũ atũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Wega wothe nĩ waku, ohanĩri no waku. Mwathani, ndanyihĩrwo njiyũria wega waku. Jesu, ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tũthiĩ na mbere tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri, bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũka. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera bũrũri witũ ũrĩa ũihũrĩte mĩtangĩko mĩingĩ mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũhoere bũrũri ũyũ witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minista ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Praise team. Praise team magĩũka moke matukanĩte na andũ a Nazarethi, andũ a Nazarethi othe. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa matĩrire, ndakenire rĩrĩa matĩrire, ndakenire rĩrĩa matĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagatũrĩrie thũmbĩ yakwa njerũ ĩmarigũ-inĩ nĩmakiuma thĩ na karigũ ingĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa ĩgakenaga, ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩtondũ nĩwe ĩ Jesũ arora ĩna gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho. Kĩra ithe ĩ nĩkũguũrĩria njĩra ya ma ndĩthiaga ĩkahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho makenaga ĩ tondũ nĩwe Jesũ nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwĩra gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Ĩ nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matirio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra. Ingĩtũra muoyo ona kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga ĩkuoĩra thira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani. Ingĩtũra muoyo ona kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga ĩkuoĩra thira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ Erohimu nĩngũkũinĩra na ngoro mwena nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩna matirĩ nitwĩra marĩa ngũhĩtĩirie. Keni nĩũnjohagĩra mehia ona kana nĩ ciothe, nĩ ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩna matirĩ nitwĩra marĩa ngũhĩtĩirie. Ndikiuga ndiĩtia Eni anakania ndwari ciothe, mũrũthi wa Juda. Eni mũrũthi wa Juda. Eni mũrũthi wa Juda. Ũkakora, ũka, ũka. Ina nĩngũkena. Eni enoka nĩngũkena. Eni enoka nĩngũkena. Ũkakora, ũka, ũka. Enoka nĩngũhoya. Eni enoka nĩngũhoya. Eni enoka nĩngũhoya. Ũkakora, ũka, ũka. Ina enoka nĩngũhona. Eni enoka nĩngũhona. Eni enoka nĩngũhona. Ũkakora, ũka, ũka. Ina enoka nĩngũhona. Eni enoka nĩngũhona. Eni enoka nĩngũhona. Ũkakora, ũka, ũka. Ina enoka nĩngũhona. Eni enoka nĩngũhona. Eni enoka nĩngũhona. Ũkakora, ũka, ũka. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, mũkũrũ kautaga. Eri gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kautaga. Na ithuĩ na haleluya, na haleluya. Eh, na haleluya, na haleluya. Na ithuĩ na haleluya, na haleluya. Na haleluya, na haleluya, na haleluya. Semania na ithuĩ na haleluya, na haleluya. Iga wale mwana wakwa kendo erera thũ ngoro yakwa nĩcikĩahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩrĩte hinya na nĩkĩo Mũndũ rĩu tũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata maihũragĩria igoma kũmenya njarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Ũguo nĩguo twoiga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, atĩ we nĩwe mũtũrũĩrĩri mbara ciothe iria ciũkaga na igatũkora Ngai, we nĩwe ũkaga na ũkarũa nacio matũhũraga Ngai witũ. Nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho Ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ iria we ũtũkinyĩrĩirie, kuona nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega ona ma ũtugi. Ngai mwega na mũigua tha, tũigĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi, ũgatũkinya mũthenya ũyũ wa Sunday ĩno ya ũmũthĩ Ngai, twĩna thayũ waku Baba mwega. Nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ ũtwaranĩte na hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩrĩkĩtie gũthira Jehova, na nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe mũtũmenyereri ona mũtũgitĩri. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa marĩa mothe we ũtwĩkĩire Ngai. Twanyiha mũno mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwathani matũkorete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ngai mwega, nĩ tuonete mwathani ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũhatĩkĩtwo na tũgatindĩkwo gakona-inĩ Jehova, no hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta we nĩwe ũkaga na ũgatuonia njĩra Ithe witũ we wĩ igũrũ mũno. Twakũhoya mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũnyita na guoko gwaku, nĩ amu arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Ngai. Twaneana bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku Ngai, ũyũ mwathani ũiyũrĩte waganu mũingĩ Baba, ũyũ ũiyũrĩte maũndũ me magigi Ngai. Twathikĩrĩria na twacũthĩrĩria mwathani tũkaigua maũndũ marĩa kĩka moru Jehova, kinya we wĩ igũrũ ũkarakara Baba. Tũrekere mehia na mahĩtia mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie Ngai, na nĩkĩo maũndũ maingĩ maratũkora mwathani, nĩ tondũ nĩ tumĩte nja ya wega waku Baba, tũgetindia na tũgeka maũndũ marĩa mwathani tũrona nĩ matwagĩrĩire Jehova. No ũratwĩra atĩrĩrĩ Ithe witũ wa igũrũ, atĩ tũgũcokerere mwathani, na rĩrĩa tũgũcokerera Ngai witũ mwathani nĩ ũgũtũrekera Baba. Nĩ twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, ũtũiguĩre tha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani, ũyũ mwathani Ngai witũ tũraigua ikuũ mwathani iria cironekana mwathani itarĩ na njĩra Jehova. Andũ aingĩ mwathani magakinya handũ makeruta muoyo nĩ tondũ ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Ũitĩki wa thakame mwathani ũgakorwo ũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mwathani. Cũthĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtikoima kuo mwathani, twaciarĩirwo gũkũ Ngai na tũgakuĩra o gũkũ mwathani. Twagĩkũhoya ũtũhe tha ciaku mwathani, nĩgetha tũhote gũtooria mĩthiĩ ĩno ya gĩkuũ Ngai. Mwathani twagĩgwĩta Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtwaranĩria Jehova, nĩ tondũ nĩ aingĩ maratũkora mwathani. Aciari mwathani magakorwo na kĩrĩro kĩingĩ nĩ ũndũ wa ciana ciao mwathani. Ngai mwega tacũthĩrĩria mwathani, ciana citũ nĩ cingĩrĩtwo nĩ roho mũũru, cikaingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, cikaingĩra bangi-inĩ, ona njohi ici mwathani ciũkĩte. Mwathani twakũhoya ũtũiguĩre tha mwathani, we nĩwe ũtwĩrĩte rĩrĩa tũgagwĩta, we nĩ ũkahingũra matũ maku na nĩ ũgatũigua. Tũiguĩre tha mwathani, garũra ciana citũ mwathani, garũra meciria mao mwathani, nĩgetha Ngai witũ nĩ tondũ nĩtwamonirie njĩra ciaku na tũkĩmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Mwathani macokie kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩtwanyiha mbere yaku Baba, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha mwathani. Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa arĩa marwarĩte, angĩ me mĩciĩ-inĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ, angĩ nĩ tũmoĩ na marĩtwa na angĩ tũtimoĩ, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ikũrũkia roho waku mũtheru ũmanyite na guoko kũu mwathani, nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa wahũrirwo mwathani. Mwathani ũrotuĩka wa kũmahonia Baba, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete. Twarana hamwe na ithuĩ, tũmenyerere tũgitĩre Ngai, nĩ tondũ mwathani ũrahera mehia mothe Ngai. Mwathani ũratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkahoya mwathani, we nĩ ũgatũigua, na tondũ mahoya maitũ mwathani nĩ ũikagia dustbin. Igua ihoya rĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tuĩka wa gũtũhoneria andũ aitũ arĩa arwaru, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaneana kanitha waku moko-inĩ maku, ũyũ wegũrĩire na thakame yaku Jehova. Twakũhoya Ngai witũ nĩ tondũ nĩ twĩtukanĩtie, tũgatukania na maũndũ Ngai, nginya we ũrĩ igũrũ ũkarakara. Twakũhoya mwathani tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, ũgatũtheragia Ngai, nĩgetha tũgateanĩria maroho mothe moru, nĩgetha ũgatũnyita na guoko gwaku Ngai. Twaneana bishop witũ moko-inĩ maku Ngai, ona arĩa mwathani mũnyitagĩrĩra twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ona atungatĩri othe harĩa hothe marĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Makĩria mwathani kanitha ũyũ witũ tũkaũneana moko-inĩ maku Baba. Twahoya ũtũrekere mehia na mahĩtia mothe Ngai. Baba twaneana mũtungatĩri witũ Grace moko-inĩ maku, ona evangelist Kĩgoni moko-inĩ maku twamũneana, ona athuri a kanitha na marĩri mothe Jehova, othe nĩ moko-inĩ maku twamahitha, nĩgetha ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Mangĩkana gwĩta me hatĩka-inĩ Ngai, mwathani ũkamatũra, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũmendete. Ngoro ciao nĩ ũmoĩ Ngai, ũtuĩke wa kũmahingĩria mabataro mao. Ona kanitha ũrĩ ũyũ wothe Ngai, akristiano othe mwathani, nĩ tondũ matitiganĩtie maũndũ Ngai, angĩ magakinya mũico mwathani nĩ maũndũ. Twakũhoya ũmonekanĩre mwathani, hutia ngoro icio mwathani ciũrĩtwo nĩ hinya, ũtuĩke wa kũmekĩra hinya Ngai, nĩ tondũ Baba mwega nĩ ũtwendete. Twaneana ũrĩa ũratongoria moko-inĩ maku Ngai, ũmũhe hinya, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie twĩna thayũ. Ona ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku mwathani, twakũhoya ũmũhũthĩre kũringana nawe ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo tũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, tume tũhonetio nĩwe, tũkume tũkiuga nĩ tũkuonete. Maũndũ mothe macio mothe twahoya twĩ nĩ ũiguĩtwo na nĩ ũkũmahingia, na twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu, twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Twasema asante, oh, twasema asante, oh, twasema. Ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu Kristo Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ makagomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya ona makũrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Tũigue notices. Kanitha Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa July tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ akorwo wĩ hau ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũronekana ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ĩrĩa ndino hamwe na kĩama gĩa kanitha ona arĩa mararũmĩrĩra me online mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ tũratongorio ta ũguo mũrona nĩ itũũra rĩa Nazareth. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthdays arĩa maciarĩtwo mweri wa mũgwanja. Twarĩkia service inyuothe nĩ ta mũ invite tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai harĩa tũmenyerete na mũigue mwĩ karibu sana. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũcatha project Igri service kiumia kĩahĩtũkire matũheire 6,950, Kikuyu service 9,750. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 16,700. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Esther Nyokabi wa Mbugua. Tuthiĩ na mbere tũkĩoyagĩra wĩra ũcio wa Mũcatha nĩguo tũhote kwanjĩrĩria. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa inya cia rũcinĩ. Kiumia gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na medical camp. Medical camp nĩ ndagĩtarĩ magakorwo matũmĩtwo nĩ Equity Afya na magakorwo me gũkũ kanitha-inĩ na nĩ magakorwo makĩona arwaru o ũrĩa service ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Shiro Prayers cia Karura Archdeaconry nĩ igakorwo kuo mũthenya wa Jumaine kũrĩa ACK St Andrews Church Ndenderũ kwambĩrĩria thaa inyanya na ithuothe nĩ tũrĩtie tũgathiĩ tũnyitanĩre mahoya mamwe ma Shiro. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maratũmenyithia Talent Week nĩ ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria Jumatatũ mweri inya wa ĩnana kinya Sunday ya mweri ikũmi. Fellowship ya Mothers Union ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Jumatano thaa inya cia rũcinĩ. Pastoral Mission nĩ tũgũkorwo na ũmiceni ũrĩa ũgũkorwo kuo mweri wa ĩnana na Akristiano nĩ marorio meyandĩkithie na cell group leaders nĩguo tũkahota gũtwarithia ũhoro ũcio wa ũmiceni. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũria arĩa marathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa Kwamũrwo Brigade kĩa mũgano kĩa mweri 22 wa ĩnana. Aciari nĩ marorio mathiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana uniform ĩrĩa ĩrakinyia 3,500 na ũngĩkorwo ndũrĩ hau wĩ hau na ndũrĩ na mwana na no wende kũgũrĩra mwana oro ũmwe wa brigade wone arimũ a Sunday school. Nĩ gũgakorwo na teen seminar ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Uthiru Girls High School kwambĩrĩria mweri 12 wa ĩnana kinya mweri 15 na marĩhi nĩ 2,000 na mena theme ĩrĩa ĩretwo Lift ya Learn, Inspire, Fellowship and Transform yumĩte Koherethu 11 mweri wa kenda. Ngwatanĩro cia matũũra itũũra rĩa Nazareth nĩ makanyitanĩra kwa Edwin Mbugua Jerry nĩ kwa Jerry wa Ndanga nĩ ũndũ wa ũcio ũmwe wao tũtigĩte nayo Ngariri nĩ magathiĩ kwa Jenga Thanga Jumaine thaa ikũmi. Kwaya nĩ megũkorwo na fellowship ũmũthĩ kũrĩa St Peters Gacharage thaa inyanya. Ndĩna marũa ma Lucas Koome Baka na ma Lewis Kimani na Peter Junge Njenga. Kuma Kihara Secondary School nĩ maraiga hena tenda ya andũ mangĩkorwo mangĩhota gũ supply na indo iria ciĩho nĩ nyingĩ ciĩ haha. Ũngĩenda gũkorwo nĩ wĩkaga tendering ya supply and delivery no ũnyone nĩguo ngũhe wĩthomere na kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgũgĩkĩra notice board-inĩ. Imenyithia cia ikuũ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Samuel Mũrima Kamau nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwa mũciĩ Karura gĩcagi kwambĩrĩria thaa kenda nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao Hana Wanjikũ. Mathiko nĩ Jumatano kanitha-inĩ wa ACK St John's Karura na thutha ahurũkio kaburi-inĩ cia Ndenderũ na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Bamĩrĩ ya Edwin Mbugua Njeri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Edwin Mbugua Njeri kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira wa Juma nĩ maratũria tũnyitane na gĩthomo kĩa macakaya na mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Kwao nĩ hakuhĩ na St Titus Orthodox Church. Edwin Mbugua Njeri nĩ mwanake wa Njeri wa Ndanga na nĩ wa ũtheri wa Karura Kanyuku. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Mwathani agocwo no tũgĩte wega ihinda rĩrĩ nĩ rĩa twerwo ihiga nĩ Esther Nyokabi wa Mbugua. Kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩorathimwo Nyokabi, kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩo, kinya ũkinyĩrĩire, kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩorathimwo. Esther Nyokabi wa Mbugua kahonoka ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na tondũ wa mathaa nĩ ndaikia ihiga rĩakwa na Ngai amwende mũkĩrehe ihiga na mũrehage na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa tũthare mathaa na Ngai no ekũmũrathima. Mũtũngi mũtheri ũrĩ bata no wĩ maĩ ũrĩ bata makĩria mwĩrĩ waku naguo wĩ bata no wĩna Jesũ ũrĩ bata makĩria no Jesũ ndagagũtiga akuoyaga agagũkua watingiara agakũiyũria watũrĩka agagũthiga watũrĩka agagũthiga mũtũngi rĩrĩa watũrĩka ndũngĩiga maĩ ihinda inene nake mũndũ tarĩ na Jesũ ndaikara muoyo ihinda inene no Jesũ ndagagũtiga akuoyaga agagũkua watingiara agakũiyũria watũrĩka agagũthiga watũrĩka agagũthiga hĩndĩ ĩrĩa rĩ muoyo menyage gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtikoneka ũngĩ tawe ũmbĩtwo wĩ wa magegania no Jesũ nda akuoyaga watingiara agakũiyũria watũrĩka agagũthiga watũrĩka. Tũmũhũre rũhĩ, nĩ thengiũ mũno Esther. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũhe Sunday school moke magoce Ngai na rwĩmbo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga Tunatembea kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza, twatembea, oh twatembea, oh twatembea kwenye mwangaza, Nazareti kwenye mwangaza, Nazareti kwenye mwangaza, Nazareti, oh Nazareti, oh Nazareti kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza. Twatembea kwenye mwangaza, twatembea, oh twatembea, oh twatembea kwenye mwangaza, Nazareti kwenye mwangaza, Nazareti. Answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Msikiaye maombi, mjibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, msikiaye maombi, mjibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Thank you. Good morning, good evening, church. Good afternoon, church. My name is Harriet and I have a poem. Once upon a time, there was a man. He was on a mission to become a savior. He spent most of his time in Nazareth. Jesus of Nazareth is for sure a savior. He neither blamed nor complained. He did it for you and me. Sometimes I mess up, but then how I'd love to go to come back to him again. Jesus of Nazareth is for sure a savior. Believe his word, take his love, and just receive it. I love Jesus and he loves me too. I am striving to see the one who died for me. Jesus of Nazareth is for sure a savior. Thank you. Beautiful morning as he entered the narrow gate. Sing the conqueror, sing the song of victory. Beautiful morning as he entered the narrow gate. Sing the conqueror, sing the song of victory. Never, never think about tomorrow. Tomorrow never waiting for you, brother. Enter the narrow gate, oh, enter the narrow gate. Jesus is calling everybody to follow him. Sing hallelujah, sing the song of victory. Jesus is calling everybody to follow him. Sing hallelujah, sing the song of victory. Never, never think about tomorrow. Tomorrow never waiting for you, sister. Enter the narrow gate, oh, enter the narrow gate. Beautiful morning, as he entered the narrow gate. Sing the conqueror, sing the song of victory.